mwena uyu kuria kwina miti ingi ngurani otogo ndakorwo ndakwira ati nituthii tuone miti iria ingi kuo. Ni twacoka na nigetha riu twire atiriri ndona kwina miti miingi ino ni mikima ni mikima haya twerethere kana ututaririe hanini uhoro wigie muti wa mukima. Muti wa mukima niguo muti uria uhanditwo guku kiria andu mahandite kiria miti mingi muno ni uteithagia andu na mbao ni uteithagia andu na ngo na ni uteithagia andu muti niguo mukima niguo noguo uyu ni uteithagia andu na guthondeka thumu mahuti maguo ni mathondeka thumu ta ni huthagira compost ngamicokanĩria mahuti mothe ndacokanĩria gathondeka compost ngahuthira tari thumu na no uheaga mbao maundu maingi kaingi ni mukima mutongoria wa bururi president witu Uhuru wa Kenyatta ni akoretwo akiuga na agakinyiriria ati ni wega andu makorwo makihanda miti ni tondu ni tukoretwo twakoretwo twina thina munene muno wake thina wa gukorwo gutiri na mbura na ni twi wega ati miti ni ikoragwo ikigucia mbura. Weri kuringana na tate we mundu urarongoreria muno maundu megie miti no na nginya mahua ukoretwo ugika atia kana ni kinya riri ukoretwo ukioya? Ithuĩ tukoretwo tukihanda miti na kiria kuringana na mwito wa rais ni tukoretwo tukiongerera miti kwa wingi na tena tukageria kwira andu mahande miti ona haria tuikarite rira riri uragucia ukaigua wi handu hega ni undu wa miti rira riri uraruta unyua carbon dioxide na ugatuhe oxygen. Koguo muti ucio ona handitwo handu ni undu wa bata muno ni undu mwega na ni undu wa bata. Koguo watwira muti wa mukima na niki gitumaga nathari nyingi wathi ugakora ni urakora muti wa mukima? Muti wa mukima ni common na ukigia demand nene muno na muti maita maingi gutire nathari ungithie wage ni ukoragwo wina demand ya iguru muno niki gitumi ni kuga taruo giko kiri na demand nene toko na ni uronekana njira ya raithi to ukiuga no korwo hihi ona bei ya guo hihi muti uyu ukiendio ndwikorwo wina goro? Muti uyu ndukoragwo na goro ukiendio na tena ni ukuraga na ihenya muno ni umachuaga na ihenya riu ni uheaga andu mbao ni uheaga andu ngo kwa ihinda inini muno. Muti wa mukima ugatuika ni wakinyanira kuma ru haria twambiriirie nathari twoka twakiuruta kuria twaurehe haha ugatuika ni wakinyanira muti mugima muti ukuhota kurutwo mbao na hihi mbao ukoragwo wikarite ihinda rigana atia? Muti wa mukima wanjagia kuonania mbao wina miaka 8 years 6 years no urute mbao kwa haraka na muti ucio uri urathii uthii ukingihagia mbao okorwo ni ukurekereria uthii miaka 15 wakuhe mbao nyingi no ni uheana mbao na ihenya muno ni undu mwega. Kengorie kiuria kingi thirikari itu ni rahurite kana ni rahurite marufuku uhoro wa maratathi ma naironi ni undu wa gukorwo ati ni maratuika na njira imwe kana iria ingiri ni haraga urata witu wa maratathi na environment kana na maria maturigiceirie. We uguoete uhoro ucio na njira iriku we muhutie kana we no wiganeire na kiria gituma nguri kiu ndakuria ni undu wa riri nigetha ucoke unjokerie kiuria kingi ngukuria atiriri kana no nginya tuhandire maratathi ma naironi miti itu? Uhoro ucio wigie maratathi ni ratuhutitie muno na nginya group tucemanagia tugathii nginya kuria kwa nema tukihoya rutha twike ati no macokio maya twacokeirio twari uthii mweterere nginya tukamuhe direction ya gwika atia ya kuhanda miti na iratathi tuonagio na iratathi riu rekira mai baimite na thi koguo ritingihudi mai iratathi riu tuteithagia muno na kuhanda riria naironi tondu ni kuhudi mai hanini then maria mangi makakiumira marimaini na muti ukanyua no riri tuonetio ritingituteithia. Ni undu mwega na no wega ona mwirori wa Eko TV agaikorwo agithoma ati ni ma ni kuri andu marakihutirio ni undu wake ni undu wa maratathi na riu aikorwo maratathi ni taru ni twatuika tutigukorwo tugitumira maratathi ma mainoni ni to nginya ukorwo we wita murimi kana we ura wina maundu maya megie horo wa kuhanda miti na mahua to nginya ugethe njira ingi wethete ni iriku hihi? Ti turona njira tondu nema ni matwirire ni mutaratara tuthii tweterere nginya magoka na mutaratara mweru wa maratathi ma kuhandira miti ni twathite nginya kwao kuria headquarter twe group ya nursery operators ni undu mwega na riu twoka handu hangi
nĩ twĩrĩtwo mĩtĩ nĩ yambĩte kũrũgamio ũhoro wa gũtinia wa gũkorwo andũ magĩtinia mĩtĩ ya kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ ta ruo rĩa andũ mathiaga magagĩatũra mbaũ. Rĩu na nĩ ũrakũria mĩkĩma ĩno gũtwara kũ? Mĩkĩma ĩno tũkwenda ĩcokererio kũrĩa guothe gũtemetwo mĩtĩ gũgatuĩka werũ, gũgakorwo kwĩ werũ. Mĩtĩ ĩngĩthiĩ ĩcoketio kũu guothe rĩ, ona bũrũri nĩ ũgũthakara. Ũguo wauga nĩguo. Nĩ tũkĩhaya he mĩtĩ ĩno ĩngĩ. Ndĩrona hena mĩtĩ ngũrani. Tũtarĩrie igũrũ rĩa kamũtĩ ke haha ndĩrona. Haha twĩna mũtĩ. Kena mĩigua? Aca. Haha twĩna mũtĩ wĩtagwo alkeria. Mũtĩ ũyũ ngũhanda nja ũrĩ ũthaka mũnene mũno ũrĩ ũthaka mwega mũno. Ũcio nĩ wa kũhanda nja. Waumĩte kwa alkeria? Alkeria tuonaga ta waumĩte China, tondũ ũngĩrora maũndũ ma thenema ma China na maũndũ mangĩ rĩ, nĩ ta kuo waumĩte. Koguo tũmĩtaga exotics, nĩ mĩtĩ ya gũka. Koguo China marehe kĩndũ gĩothe nginya mĩtĩ? Nginya na mĩtĩ ya kuma China ĩrĩ o gũkũ? Ũngĩrora maũndũ ma environment yao rĩ, nĩyo tuonaga kwa ũingĩ. Kwĩna mĩtĩ ya gĩthemba kwa ũingĩ. Nĩ ũndũ mwega. Mũtĩ ũyũ rĩ, nĩ ũkũraga handũ hothe? Hatirĩ handũ ũtangĩkũra. Bata nĩ hakorwo na maĩ na tĩri mwega. No mahiga-inĩ ndũngĩgĩkũra. Mahiga-inĩ ndũngĩkũra. No kũndũ kũu kũngĩ guothe bata nĩ gũkorwo kwĩna tĩri mwega na maĩ. Tũthiĩ kwĩ mũtĩ ũyũ ũngĩ. Twena igũrũ tuone nĩ ũrĩkũ wĩ naguo. Mũtĩ ũyũ naguo wĩtagwo Thika Palm. Thika Palm? Thika Palm. Umĩte na haha Thika? Haha ndinaiga Thika Palm, ndaiga Thick Palm. Thick Palm. Ndiagĩciria nĩ Thika Palm nĩ ũkorwo kiumĩte ona haha. Nĩ Thick Palm. Ũkorwo wĩna nĩ mũritũ. Mathangũ. Wena naguo rĩ, nĩ ũteithagia atĩa kana nĩkĩ umĩte kũ hihi? Nĩ ũĩ? Mũtĩ ũyũ ũtuĩkaga nĩ wa Gĩkũyũ. Na he rĩtwa wĩtagwo kahuro. Wĩtagwo kahuro. Koguo mũtĩ ũyũ nĩ wa gũkũ. Ti wa gũka. Kwĩ ũndũ ũtũteithagia mũtĩ ũyũ? Tiga hihi na ngũ kana kĩ? Ũtũteithagia na environment, windbreaker, kũnyita rũkũngũ. Nĩ mũtĩ ũhandagwo compound maita maingĩ mũno. Na nĩkĩo ũragĩtwo ũguo Thick Palm nĩ ũndũ wa hihi nĩ ũndũ wa mathangũ. Ndĩitaga mathangũ thĩ. Nĩ ũndũ mwega. Naguo rĩ wahandwo rĩ, nĩ ũraihaga mũno? Wĩ buti, nĩ ũthiaga buti ta 15 ũgacoka ũkarama. Na nĩ handagwo mũno as a windbreaker. Rĩrĩa kwĩna rũhuho nĩ rũnyitagwo nĩ mũtĩ ũyũ, rũkũngũ, rũtingĩtonya compound ya mũciĩ. Nĩ ũndũ mwega. Twĩna mũtĩ ũngĩ haha ũhana irigũ. Ũhana irigũ. Naguo ũguo naguo? Mũtĩ ũyũ tũwĩtaga travelers palm. Nĩ ũrĩa wĩyaraga ũguo tarĩ iburi? Wĩyaraga mwena ũrĩa na mwena ũyũ ũngĩ. Wĩ njĩra igĩrĩ tu cia kũruta mathangũ. Nĩ ũndũ mwega. Naguo tu nĩ wa ũthaka, nĩ ornamental? Nĩ wa ũthaka. Ũthaka tu? Na ndũrĩ kĩruru? Ndũrĩ kĩruru. Nĩ umanĩte na irigũ kana? Mũtĩ ũyũ nĩ mũthemba wa palm. No wonire Mombatha, kaingĩ yoimĩte Mombatha nĩkuo twambirie kũmĩona, no tũgĩragwo yoimĩte Madagascar. Kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩ nyonete mũtĩ ũcio, ngĩmũũria ũhoro wa mũtĩ ũcio hana ũyũ travelers palm wĩikarĩte ũguo kwĩgania maita merĩ, akĩnjĩra atĩrĩ no ngwĩciria no meciria make, anjĩrire atĩ ũngĩona mũtĩ ũcio handũ, mũtĩ ũcio ũthiĩte ũkaregana na rĩera rĩu ũgatũka. Rĩu ndiĩ kana nĩ maheni. Ũguo nĩguo mũkũrĩre waguo, nĩguo mũmbĩre waguo, ũgũtũra wĩ mwena na mwena. Koguo ti atĩ nĩ rĩera rĩahĩngĩcanire ũgĩatũka. Na nĩkĩo tũtiramera tondũ ithiaga kĩrekagĩria ithangũ rĩmwe na mwena o rĩmwe. Nĩ ũndũ mwega mwĩrori wakwa, ngwĩhoka no ũrathoma, no ũrona kũrĩa guothe ndĩragũtwara, na no tũrathiĩ tũkĩragwo ũhoro wa mĩtĩ ĩno na kũrĩa yaumire na tũgagĩkena mũno. Rĩu ndĩra tuma haha rĩ, tũthiĩ tuone kũrĩa kwĩna travelers nene, kũrĩa twĩna mũtĩ ũngĩ watũra nĩ ũrĩkũ? Kũrĩa kwĩna alkeria ingĩ nene na kũrĩa kwĩna kũgangĩ nako na kũrĩa kwĩna Thick Palm nene. Ndũgathiĩ harĩa reke nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩone na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtiriha.
haya otoko gwikwirite ru ni twacokereria na twacokereria nigetha ru tugikorwo tugikirwo atiriri mahua maya maria tukiona na kuria mangiona matikiuma na kana miti imwe na ndikiuma na mahua na hande na ihua muti unjire witagwo ki alamanda okuhereria ro hanini ni ndona nitwagia na mugeni ungi na mugeni uyu ni akigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV na akiuga ni roragira tabarira ya urimi na uge mukinyaniru haya etagwo alamanda muti uyu watwira ukoragwo ho ni undu wotha kana ni wina ihua riega niguo wikaraga ihinda rigana atia ugigakinya ruta rugo turona wi munene mwena uri ungi muti uyu kuma haria turindagira mahua uka nginya haha niguo korwo wi muti munene ri ni uguthio na kindu mieri 8 nigetha rugo ucokeru ukorwo wi muti munene no uthaka waguo wambagiriria ge kanini mahua ma no urutaga no niguo wambate biu ri ni mieri 8 kuko kwa mundu uyu akarugamia ngari yake haha nja akauga ndirenda manda taru ta 20 kana ki agithi kwendia kana ona kuiga gwake niguo ni moka mundu kana ngari akaiga renda varati cimithemba ihano na ya mahua na tukamunengera agathi kuhanda kana agakorwo na thoko ingĩ arathi gutwara agatwara na ithuĩ tugatigwo tugithondeka ingĩ muti uyu ni wa guku Africa kuma kihumo kĩaguo ni guku Africa muti uyu ti wa guku Africa mĩtĩ ĩno yũkĩte na thũngũ yũkĩte na thũngũ ni ũndũ mwega haya hena rĩngĩ ndĩrona haha kendetinie mero irungo cia no ũrakiona ũthaka ũrĩa ũrĩ gũkũ ĩrĩ narĩo igua rĩrĩ rĩtagwo Queen Queries okoka mwena ũyũ hanini nĩgetha tũhote kũrĩona wega Queen Queries narĩo rĩrĩ rĩkũraga rĩgakinya haha rĩkinyĩte rĩ rĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa rĩna hakuhĩ kĩndũ mwaka na nuthu no wahandĩire wambĩrĩirie oro kũrĩa natharĩ-inĩ ndambĩrĩirie kũrĩa natharĩ-inĩ kũrenga na kũrinda na kũruta nja na kũhanda nĩ ũndũ mwega ndakũria atĩrĩrĩ ũnjĩrire ũhoro wa mahũa na kũhanda mĩtĩ ũkoretwo ũkĩũruta kwa mĩaka mĩingĩ kuma mwaka wa 1998 nĩguo kũnjĩrĩte nĩ harĩ baida ya kũruta wĩra wa mahũa he baida nene mũno tondũ wa mbere nĩndahota gũthomithia ciana ciakwa nĩndahota kũmabindi na kĩrĩa gĩothe marenda marĩa ya natharĩ ĩno na twĩhumbaga natharĩ ĩno na maũndũ mũtũrĩre witũ ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa natharĩ ĩno ũngĩra mũndũ wĩna mwena ũrĩa ũngĩ ũrerorera kana mwĩrore witũ ũngĩmwĩra atĩa ũndũ ũkoniĩ ũhoro wa mahũa nĩ ũrĩ baida ũrĩmi ũyũ wĩ baida ũrĩmi ũyũ wĩna stress tondũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikũruta wĩra wa ũrĩmi wa mũthemba mũna tondũ ũkĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno ũrarutĩrwo nĩ ũrĩ wĩra mũingĩ mũno ũrutagĩrwo although nĩ njũĩ kĩndũ kĩega kiumaga haraya nĩguo ũrĩmi wa mahũa nĩ wendaga wetereri mũingĩ mũno no mwaka ũhande weterere na makĩria mũndũ ũrenda kwambĩrĩria no mwaka ũcemania na tũmathĩna tũnini no ũngĩnyitanĩra na mũndũ ta niĩ ũtũrĩte mahũa-inĩ nĩ ngũhota gũkũnyitĩrĩra na ũkorwo ũgĩkinyũkia makinya mega ta marĩa tũkinyĩte mũndũ ũngĩũka gũkũrora na nĩgetha hihi ũkorwo ũkĩmũtara rĩ ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ũyũ kena wendi wa kũruta wĩra wa mahũa tũtiraga mũndũ tũtigũgũteithia tũmũteithagia harĩa tũkũhota na angĩkorwo ndĩ na indo ingĩhota kũmũhe tũtũ nyamũ tũnini nĩtũkũmũhe na mbĩrĩrie na tũmuonie njĩra ĩrĩa kũgera nĩguo ahote gũkorwo ena natharĩ na ingĩ marĩa magwo nĩ kwaga wetereri ũkona ũndũ ndawĩka ndĩrenda mbeca mũico wa mweri no ithuĩ tũthiaga season nĩguo kĩndũ ona gwĩ kĩndũ gĩthiaga imera igĩrĩ nĩguo kĩendie rĩu nĩtũkoragwo na wetereri wa kahinda karaihu na tweterera tuonaga maciaro na magoka na kĩrathimo kĩnene koguo mũndũ wĩna kũu nja ũrauga gũtirĩ wĩra rĩ amenye atĩ mũndũ wĩ kũu nja ũrauga gũtirĩ wĩra rĩ akorwo akĩmenya atĩ wĩra wĩ kuo na wĩra ona no arute na tĩri ũrĩa wake wĩ hau mũgũnda to nginya athiĩ akagũre tĩri kana akarehe tĩri nĩgetha eke atĩa akorwo akĩhanda mahũa nĩguo wĩra wĩ kuo mũndũ hau wĩnaho hanini no ũhote gũhathondeka na hakorwo hagĩkũrehera kĩndũ na maita maingĩ ũngĩũka ũcerere mũndũ ũrĩa ũrakũria mahũa maya nĩegũkũhe ũtari ũrĩa ũgũkũhe na wambĩrĩrie gwĩka atĩ koguo mawĩra mekuo maingĩ mũndũ harĩa ambĩrĩria kũruta wĩra nĩ athiĩ na mbere na hono he hanini hegũcoka hatuĩke handũ hanene tũhandagĩra mĩtĩ tene makũnia-inĩ na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũretie mĩtĩ nginya Mombatha na tũkahanda na ĩgathiĩ na mbere
na tugakoragwo na kiria na tugakorwo tukiona kindu kiega ni undu mwega murori wakwa tukamake ni uko ni gwako kwina inegene na kuu thutha itu tondu ni hakuhi na bara na ngari no irahitukana aratwira atiriri murimi witu wa umuthi ati ona wina gacigo kanini no hote gukorwo kirima no hote gukorwo ukihanda miti yaku no gatwika ni ukuona kindu kana gwakuona kwori no gukorwo ukinunga gitunguru tugitiri hari ni tungienda waririe mwiroreri na agikorwo hihi kwi mundu ungienda mataro guka guku gwaku ni undu wa mataro ri umuhe mataro na ucoke utwire atiriri mundu angienda gukunyita ri angikunyita na njira iriku ni mundu angibatara ni mataro angiuka guku ngumutirithita mwana wakwa na ndimuonie maundu maria mothe ndimutemere njira riu nake akirire kio ya guthii na mbere na kuruta wira uyu hati undu tutiunuha mundu wina kio ni kumuteithia na tukamugucia hakuhi niguo nake ahote gutherema tondu wira uyu tutigutura turutaga kuri angi riu nao meguka generation ingi na ithii na mbere makiria ma mbeũ ino njithi magiuka ithuĩ tutire thina wa kumuonia wira ni turutaga wira hena ke turutite wira haha na makaumagara makaiga wira wao na ukamacerera ugakena muno ukona handu haha ri mundu ni ndamuhotire gwika atia kumuoya na thiite hau kuigua agigwita muciari mundu angienda gukunyita ri kana mundu angienda gukuhurira kuma kuraya ri ni arenda hihi ukorwo ukimusupplyira mahua kana miti ri agikunyita na njira iriku no anyite na thimu 0726 0720 762 207 he mundu wauga iyo imwe ni ahingicite ni adina nyita mucokerere 0720 762 207 ni undu mwega ngatho cia mwanya ni gwitikira gutuhingurira mirango ya gwaku na muno makiria ni getha uhote gututhomithia ithui na guthomithia mwirori-ini tondu tukaga tabarira ino ya urimi na ugi mukinyaniriru ri tukaga gutaha ugi kuma kuri mundu tawe we wina ugi ucio na nigetha twahota kuoya ugi ucio ri nake mwiroreri agituika mundu wa gwiteithika yuma tabarira ya urimi na ugi mukinyaniru tabarira iria tukumurikaga urimi wa uhandi wa miti iri irakorwo ikihandirwo nathari na mahua kuma kwi muthuri umwe ukoretwo thiini wa uhoro wa kuhanda miti miaka mingi tondu rauga uhoro wira uyu ambiririe mwaka wa 1998 ni kuri aria makihuthirie uhoro wake no muthio ni makirora makiona ki maciaro ma wira uyu akoretwo akiruta tabarira oro ringi yuma urimi na ugi mukinyaniru iria igukinyagira oro muthenya wa juma cihanda thinacara nginya thaa imwe cia hwaini na ni kurehagira njitagwo Serah Kimani na ugikienda gutunyita thiini wa ng'enda cia ukinyaniria no utunyite twitaga Gikuyu television ni Facebook account itu ona ningi urimi na ugi mukinyaniru ni ugutukora kuu thiini wa Facebook ona ningi ugikenda kunyita na njira ya kwiri ni ukingora thiini wa Facebook jetagwo Serah Kimani ndakwendera hwaini mwega na ngai kuririkania atiriri ati Gikuyu television nio television ire ikoretwo ikirorerwo na njira nene muno kuringana na uthuthuria uria ukoretwo ugikwo ni kambuni ya CAF kana ya kambuni ire ikoretwo igikirora uthuthuria wa kuringana na uria umemerekio ukoretwo ugikwo ndakwendera hwaini mwega na nigetha ngitigire andu aria maikoragwo metuhariria mohoro ri metha yao na nigetha maikorwo magithi na mbere ngai njega.